wina wanyamukira ukahengarama yohonokyo wakwa asha kukandarera maria ndumite wike tondo turanyenderia onokyo ange mahete direne mando kagira noni gukenati donandoraga nangonano ega tondo yekore hanaki amukira igongo nariangoro yakwa kona tendonge hako naindosha gudira Tungi henyo ni munduria umbite Kehel bingu angoro Ikare woniwe Wirire yangu gaturanya nawe Wemwega na modingu Jakoina merera Etadua wiru tane ya waku Ona wiru teri waku Igonga honoka Amukira igongo na riangoro yakwa Ona wiru teri waku Igonga honoka Mukira igogona ria ngoro Jehova Ngai twakuhoya wa mukira igogona riri tuka kurehe mbere yaku kiroko kyo muthi ni tondu baba tutiri no ndungi wa bata tungika muthenya uyu wa muthi otiga gukwambararia na gukunengera ugoci guthathaia Jehova Ngai gukumia na gugutugiria ni tondu Jehova Ngai ni wagiriire gutiri na gutikagea Ngai ungi uhana tawe gutiri uhana tawe mwathani gutiri we hinya ta waku gutiri we tha ta ciaku Jehova ona gutiri we tha na utugita waku Jehova Ngai ni tuoka kiroko kyo muthi gukuinamirira gukwambararia gukumia ona gugutugeria tukinyitanira na raika matuini na nyamunya cimuoyo na thuri 28 kuga guthera niwe Jehova gutiri na gutikagea Ngai ungi uhana tawe we babararitio iguru makiria iguru ni kuo we ikarire gite giaku giatha na kugo thä nä guo kinyithätie magå maku Jehova Ngai we othamakaga kuma o tene nawe ũrathamaka nginya rĩu no gũtũũra ũthamakaga nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia nĩ twakũgoca mwathani ũkawamũkĩra igongona rĩrĩ mũthamaki wa athamaki gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova Ngai tũrambararia moko maitũ na ngoro citũ na meciria na tũkombũra na tũnua twitũ atĩ we nĩwe mũtheru na atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ wagĩrĩire mwathani nĩ wagĩrĩire Jehova amukira ugoci wothe Ngai we ũtũũraga muoyo amukira gĩtĩo gĩothe amukira riri wothe Jehova gũtirĩ Ngai ũhana tawe nũngĩigananio nawe mwathani mawĩko maku nĩ manene Jehova Ngai marĩa wĩkaga gatagatĩ-inĩ gaitũ we wahonokirie ciana cia Isiraeli Jehova Ngai we waheire Sara mwana nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ na thĩ ona rungu rwa thĩ we wika Jehova Ngai nowe wagĩrĩire kwambarario we wiki nowe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo we wiki nowe wagĩrĩire gũthathaiyo Jehova we nĩwe hinya witũ we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ we nĩwe ũteithio witũ Jehova Ngai wa matu-inĩ Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Jakubu Ngai witũ we nĩwe wagĩrĩire Jehova tũtirĩ na ũngĩ tũcũthĩrĩirie kĩrogo kĩa ũmũthĩ tũtirĩ na ũngĩ tũthikĩrĩirie
tũthikĩrĩirie o tiga we Jehova. We nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe ũteithio witũ, nĩ tondũ harĩa tũkinyĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hinya waku Jehova, nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Ti kwagĩrĩra gwitũ, nĩ twĩkorete maũndũ-inĩ moru, nĩ twĩkorete Mwathani tũgĩtukuyania ndoro-inĩ, nĩ twĩkorete Jehova tũkĩaria mĩario ĩtagĩrĩire, ona tũgeciria meciria matagĩrĩire. No Mwathani nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ-rĩ, thakame ya Jesu mũrũguo no njigũ na nĩ iratũtheria. Baba nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ no mũũragia kĩũria ũgĩũka gũtũrathima Jehova. Nĩ twagũtĩa Mwathani, twakwambararia, twagũkumia Jehova na tuga nĩ wagĩrĩire. Twĩ gũkũ gũgũthathaiya Jehova, twĩ ha kwambararia moko maitũ kuga wĩ mũtheru Jehova. Tũnyitanĩire na mũthikĩrĩria wa Kameme kuga nĩ wagĩrĩire Mwathani. In the name of Jesus, nĩ wagĩrĩire Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We Mwathani wambararagia mũthĩni kuma kĩara-inĩ. Jehova Ngai, we nĩwe tũratĩa, we nĩwe tũrakumia Jehova, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Oh, receive all the praise and receive all the honor. Lord, we worship you. Lord, we praise you. Nĩ twagũtĩa Ngai harĩa hothe ũrathikĩrĩria mũthikĩrĩria wa Kameme. Nĩ ngwenda tũnyitanĩre o rĩngĩ mũthenya ũyũ mwerũ, tũnyihe mũno makĩria mbere ya magũrũ ma Baba, nĩ tondũ ũteithio waku ndũrĩ handũ hangĩ ũkuma. Ũkuma o hau maru-inĩ, ũhonio waku ndũrĩ handũ hangĩ ũkuma, no umire o hau maru-inĩ. Ũteithio waku mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, no umire kĩgongona-inĩ kĩa Jehova. Na kĩgongona gĩkĩ kĩa Jehova no tũkire na igongona rĩa goci na ngatho. Gũtirĩ igongona rĩngĩ Ngai aramũkĩra rĩa ngatho, rĩa goci. Kĩroko kĩa ũmũthĩ reke tũnyitanĩre nawe. Nĩ ngũkũhoya o harĩa hothe ũrathikĩrĩria, ĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa roho. Twambararie Jehova, tũmwĩre nĩ wagĩrĩire Mwathani, tũmwĩre Ngai ndirĩ na ũngĩ, ndirĩ na ũngĩ ũngĩndeithia, ndirĩ na ũngĩ ndĩhokete, o ta ũrĩa thwarigie nyotagĩra maĩ rwerũ-inĩ. Uguo nĩguo ngoro yaku ĩkũnyoteire. Hingũra kanua gaku, ambĩrĩria kwaria na Mwathani, ambĩrĩria kũmwambararia, ambĩrĩria kũmũgoca, ambĩrĩria kũmũtũgĩria. Mwĩre wĩ mũtheru Ngai, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Tũrainamĩrĩra mbere yaku tũkiuga we wĩ Ngai. Oh, hallelujah. Nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wambararĩtwo igũrũ makĩria mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ inene. Jehova Ngai, na rĩtwa rĩaku nĩ mũnara, nĩ rũthingo. Jehova Ngai nĩ irigo, na Mwathani nĩguo tũrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũkorwo twĩ safe, nĩgetha tũkorwo Mwathani twĩ na thayũ. Nĩ wega Ngai, kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tũrahera mahĩtia mothe Jehova, mehia mothe twĩkĩte. Tũhoya kuoherwo nĩwe Mwathani, tũrekere Ngai, twakũhoya tũtherie na thakame ya Jesu. Tũtikũhitha Mwathani mbere yaku tũrĩehia, nĩ twĩkĩte maũndũ matagĩrĩire Mwathani Jehova, nĩ twĩkorete tũgĩciria maũndũ moru, ona nĩ twagĩte gwĩka ũrĩa Mwathani ũrenda twĩke. Nĩ twĩkorete Ngai tũgĩka maũndũ ma gũgũconorithia. Nĩ twahera twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrotũtheria Baba na thakame ya Jesu, ũrotuohera mehia maitũ Mwathani, nĩgetha tũtuĩke agwĩtĩkĩrĩka mbere yaku, nĩgetha Jehova ona tũgĩgwĩta Baba tũtuĩke kwamũkĩra an open heaven thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Mwathani mwega na mũtugi, nĩ tũrakũhoya Ngai wamũkĩre ngatho citũ. Nĩ wega Baba nĩ ũndũ wa gũtwarahũra, nĩ wega Jehova nĩ gũtũhe mũthenya wa kĩrathimo, nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire, nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete, nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũtũhete muoyo tiga we Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtũhete meciria mega tiga we Baba, gũtirĩ ũngĩ ũtũhonetie tiga we Jehova. Nĩkĩo tũragũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgagwĩta Mwathani Jehova Ngai, tũgagũthaitha ũke nĩgetha Jehova Ngai wĩiyũrie ngoro citũ na wendo waku, wĩiyũrie ngoro citũ na hinya mwerũ Mwathani Jehova Ngai. Ũcio ũrathikĩrĩria kĩrogo kĩa ũmũthĩ akĩihũrĩtwo nĩ hinya mũno makĩria, Ngai ndakũhoya ũrotuĩka wa kũmwerũhĩria hinya, ũrotũma ũmbũke na mathagu ta nderi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba nĩ wega nĩ tondũ hinya waku nĩ ũrambararia mũndũ ũrathikĩrĩria komete thibitarĩ, hinya waku nĩ ũrarahũra Mwathani. Ũcio Jehova Ngai
Ngai ciega ciake ituĩkĩte cia gũthinĩkanio nĩ ng'ane mũrimũ. Ngai mwega na mũtugi tambũrũkia guoko gwaku kũrĩa guothe mũgambo ũyũ ũrakinya. Kwĩna andũ aingĩ me mĩciĩ-inĩ thibitarĩ nĩ tondũ ona ndagĩtarĩ nĩ manogetio nĩo. Jehova Ngai ndũnogete nĩo, wĩna hinya Ngai na wĩna ũhoti wa kũmambararia rĩngĩ. Jehova ũromahe muoyo rĩngĩ, ũramahania Mwathani, hinya waku ũrĩhonanagia, ũrotuĩka wa gũcera na gũtuĩkania kũrĩa guothe mũgambo ũyũ ũraiguĩka. Mwathani andũ aku nĩ marĩrĩte na makahinyĩrĩrĩka. Mwathani andũ aingĩ nĩ marĩrĩte Mwathani, nĩ aingĩ mendetie mĩgũnda Mwathani nĩgetha matwarwo endwa ao mathibitarĩ na thĩ cia kũraya. No Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ tondũ nĩ ũkinyagia hinya waku. Tũma ũteithio waku Mwathani, tũma ũteithio waku Jehova kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Tũmĩra mũtumia ũcio ũteithio, tũmĩra mũthuri ũcio ũteithio, tũmĩra mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio ũteithio. Jehova Ngai, nĩ tondũ Mwathani andũ aku nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire, andũ aku Mwathani nĩ marĩrĩte. Ũromaririkana Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani wĩ mwega na wĩ mũtugi, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Kwĩna mũndũ ũrohora mĩnyororo Mwathani, nĩ kũrĩ na mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũrahe wĩra, nĩ kũrĩ na mũndũ ũrarathima na mwana, nĩ kũrĩ mũndũ Ngai ũkũrathima na mũciĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũgũtetera Mwathani kũrĩa hinyĩrĩirio, nĩ kũrĩ mũndũ ũkũrũĩrĩra Mwathani kuma gwĩ thũ ciake. Oi Ngai tũthiũrũrũkĩrie na rũirigo rwaku, tũhumbĩre na mathagu maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twarathĩra mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa kĩrathimo, twarathĩra mũthenya ũyũ nĩ ũkũrehe umithio, mũthenya ũyũ nĩ ũkũrehe thayũ, mũthenya ũyũ nĩ ũkũrehe riri wa Ngai, mũthenya ũyũ nĩ ũkũrehe andũ a kĩrathimo. Tũrahinga njĩra ciothe iria ngoma hingũraga cia gũka gũtũrehera wĩhia, cia gũka gũtũrehera kwĩrira, nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahinga mĩrango yothe ĩrĩa Shaitani akoragwo aceteire andũ aku nĩgetha matonye mekore matonyereire thĩinĩ wa mehia, nĩ twamĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi, Mwathani ndakũhoya rĩu tũhingũrĩre igũrũ rĩu nĩgetha twamũkĩre Roho Mũtheru, twamũkĩre hinya mwerũ, hinya wa gũthiĩ na mbere. Nĩ wega Ngai mwega na mũtugi, ndungata ciaku ndamambararia mbere yaku, ndamahoera anointing njerũ, ndamahoera kĩrathimo. Ngai ũromerũhĩria hinya, Mwathani ũromahingũrĩra mĩrango nĩgetha ona makogoce makĩria, na nĩgetha matware ũhoro ũyũ Mwathani kũndũ kũraihu na kũndũ kũingĩ. Ndahoera arĩa othe metĩkĩtie thĩinĩ wa bũrũri wothe na thĩ yothe. Jehova Ngai nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtwĩkĩra hinya na makĩria gũtũringĩra ciama Mwathani, nĩgetha andũ arĩa matetĩkĩtie mamenyage atĩ nĩ tũrĩ Ngai mũnene mwega na mũtugi. Nĩ wega Ngai ihinda rĩrĩ rĩu tũreneana harĩ we Mwathani, ona tabarĩra ĩno tũkĩambĩrĩria. Jehova Ngai warie na ithuĩ, nĩ tũkũnyoteire Mwathani, tũkũnyoteire Jehova, ũkorwo tũihũrie na Roho waku Mũtheru, tũihũrie na hinya mwerũ Ngai, twakũhoya Mwathani Ngai, nĩ tũkwendete. We love you Jesus. Tũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ nawe. We depend on you completely. Nĩwe ũteithio witũ Mwathani, gũtirĩ ũndũ no ũmwe ithuĩ tũngĩhotera. Ũndũ wothe twĩkaga nĩwe Ngai ũtũhotithagia. Githĩ tuĩ Mwathani ũkoretwo na ithuĩ ona rĩrĩa thũ ciana mbarara mũno, ona rĩrĩa tuonagĩa na guoya mũno na tũgĩciria tũtikũhota, ona rĩrĩa tuonuona rĩu nĩ twahobanĩrio na mũthia witũ nĩ wakinya. Githĩ tiwe wokire Mwathani na ũgĩtũcomora mwatũka-inĩ, ũgĩtũcomora mũkuru-inĩ Mwathani, ũgĩtũhumba riri, na rĩu nĩ ithuĩ aya nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ona ũcio Mwathani ũraigua bado Mwathani arĩ o mũtondo-inĩ, ũcio ũraigua Ngai takinyĩte mũthia wake. Jehova mũringĩre kĩama, wĩ Ngai mwega na mũtugi. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kambuni ĩno ya Media Max Mwathani, ndacokia ngatho na nĩ tondũ wa CEO witũ Mwathani na arĩa othe Mwathani matongoragia kambuni ĩno na aruti othe a wĩra. Ndenda kũhoya Mwathani kĩrathimo kĩa mwanya ona nĩ ũndũ wa kambuni ĩno gwĩtĩkĩra Mwathani atĩ o mũthenya rũcinĩ kĩgongona gĩaku kĩambararagio thĩinĩ wa studio na kambuni ĩno. Nawe Ngai nĩ ũgũtũra wĩ mũteteri wa kambuni ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi, amũkĩra ũgooci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, nĩ tondũ Ngai nĩ wĩiguaga mahoya maitũ. Thank you Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Receive all the glory and receive all the honor, for you are wonderful Lord. Be exalted and be glorified. Nĩ wega Ngai wĩonanie Mwathani mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ na maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe ũteithio witũ na mwĩhoko, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twĩtĩkia. Amen and amen.
Kiomode. A very good morning kuri guthura thikiriria kameme kau ka muingi ukiri mwega mwathani arogocwo ni muhoko wakwa ati Ngai ni akwara wega. Uyu ni muthenya ungi Ngai atuhe mweru, a brand new day. Ino ti continuation ya ira, oni muthenya ungi mweru Ngai athondekete nigetha nie nawe tuthii na mbere gukenerera irathimo ciake na nigetha nie nawe tuthii na mbere gutungata thiini wa wira uria Ngai atwitiire. A very good morning mwathani arogocwo. Giki ni kiroko kingi kiega kiria Ngai aturathimite nakio na Ngai witu ni muhokeku muno ni tondu ni arekereirie irathimo ciake iguru ria muturire witu na Ngai witu makiria kurekereria irathimo ni gutigirira ati ni atunengera muthenya uyu mweru, ni atuma tukorwo twiho, ni atuma twiyone ni tondu undu wa mbere ni gukorwo wi muoyo. Jesu oragia mundu angiguna naki unginengerwo thi yothe twike yaku na indo ciothe iria ikoragwo kuo gutwike ni ciaku ucoke wage muoyo, hena bata uriku unengerwo migunda indo ciothe kiria giothe gikoragwo thiini wa thino angikorwo no unengerwo indo ciothe ucoke utunywo muoyo. Kwi muthuri umwe wakirire kirima mugunda mithabibũ yake na kirima na kigetha wega muno na agitonga na agithondeka makumbi ni tondu wa uria ari na magetha maingi na muthenya umwe riu agikiuga riu tondu ndagetha muno na riu tondu ndona ndagia na no tonga munene muno riu ni ngwenda njikare thi riu ndie na nyue ngoro yakwa kohorere urie no nyue Ake Ngai amwiraga we kirimo giki ko toy muoyo waku ni gukorwo ngiwoya hwaini hinda rero gwiciragia tu guikara thi urie no nyue koguo no urime na wage kuria no ugethe na wage kuria koguo kuga ni wona ati ni wagetha ti kuga ati no nginya urie na mugikuyu ni ugire kuona kimera ti kuo kugetha ti kuo kuria na koguo kuona ati ni uragetha no karia kuona ati ni uragetha no kainukia ni kuga ati ni tha cia Ngai. A very good morning, thank you so very much ni tondu wa kunyitanira hamwe nani rucini rwa umuthi akire muthi wa keri thiini wa mweri wa gatatu tariki 8 2022 ino ni tafarira ya Kwigagura Kiroho ni njitagwo ndungata ya Ngai PK kama wa Karitei na ndi muhonoku Jesu ni mwathani ni tha cia Ngai tumite ngurudi ha kiroko kia umuthi nigetha Ngai ahuthire ta muberethi nginyie mai kuria njagiriro ni gukinyia Ngai ahuthire ta mugambo kata coro nigetha nginyirire andu na ngoro nyingi. Rucini rwa umuthi ndakugeithio kure guothe urathikiriria kameme bururi-ini witu wa Kenya na nja wa hirigo cia bururi. Inyuĩ mwĩ kũu barabara-inĩ mũrathiĩ thabarĩ, inyuĩ mũrauma Naikuru, arĩa marauma Meru, o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa ngari nĩ njũĩ nĩ mũratũthikĩrĩria loud and clear. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa mũbango wa Ngai. Ngai aratwĩra ena fomu, ena mũbango. Andu no makorwo matiri undu magubangire muthenya wa umuthi mwega, makorwo mibango ire magubangire no mibango miuru, no gukorwo maracirite hwai magagubangira maundu ma gukunina, no gukorwo kamiti ire racemanitie irare ya gutigirira uria uguthinikania no uria uguthira no uria ugutunywo indo ciaku. No mubango wa Ngai kiroko kia umuthi ni gukurathima na gukwambararia na gukiririria ni tondu Ngai ndari mundu arehoya opinion yake ukagukurathima. Hapana, Ngai atua ni gukurathima muthenya wa umuthi, ndari mundu aragia kiuria, atua ni atua. Ngai auga ni gukwambararia, Ngai auga ni gukunenehia, Ngai auga ni gukuhe gwitikirika. Gutiri mundu ungi arabatara guthi gutinda kiuria. Ngai okaga we mwene na rucini rwa umuthi Ngai witu ni atuhete assurance ati ni eguturathima na ni egukorwo hamwe na ithui na kuona ni atuhete muoyo. Niki giki kingi Ngai angituima we ni ugwiciria ati Ngai no akuhe muoyo wa gukiria kindu gitaheanagwo na kindu gitagurugwo ni ambia agakuhe gutwike riu ni egukuima kindu gya kugurwo na ciringi 200 ta mutu. Ngai ndahana uguo. Hihi no meciria maku kana kwaga gwitikia kana ugeciria ati gutura muoyo ni kawaida no kuria na kwihumba ti kawaida. Ndodo cio naguo no rigithie mundu muno ati we urona gukira rucini ni kawaida, no kuri harenti wonaga ti kawaida. Undu cio ni muritu muno ati kurira ciana fithi undu cio nginya ni urehinga ukariganirwo kuhihia kugura hihia muoyo ucio we naguo ndungigurwo na mbia ti kawaida. Niwe uramakio ni maundu maria temporary, maundu maria matari thina, maundu maria matari kieha. Ngai Jesu arauga atiriri amukirai kana mwambirire kumathia uthio wa Ngai mbere, uthamaki wa Ngai mbere, na mumaya mangi ni mukuongererwo.
maya mangä nä kuongererwo tuongagä riu thina witå ithuä tå ng'ang'anaga na maya ma kuongererwo tũgatiganĩria maũndũ marĩa ma bata, maũndũ marĩa permanent, maũndũ marĩa matathiraga, maũndũ marĩa matabuthaga, nĩ tondũ kwĩ maũndũ mabuthaga na nĩ kũrĩ maũndũ matabuthaga. Rĩu cũthĩrĩria we ũkoretwo ũkĩrirĩria maũndũ marĩkũ? No rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũgoca Ngai na ndĩmwambararie nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngai witũ nĩ mwega mũno na nĩ mwĩhokeku na nĩ aringaga ciama. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na maũndũ manene mũno areka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Wega no gwĩtĩkia na gũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai, thiĩ na mbere kwĩhoka Mwathani, thiĩ na mbere gweterera Ngai ũkirĩrĩirie ũtegũkua ngoro. Nĩ ma situation ndĩronekana ta ĩ njega, no ndakũria atĩrĩrĩ, gũkorwo wĩ muoyo rĩ, na ũndũ ũcio ũrakũgia rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene? Tondũ ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩu gũkorwo atĩ rĩu nĩ ũrabatara ciringi 5,000 kana 10,000 handũ atĩ nĩgetha ũgĩthiĩ wĩke ũndũ, na ũndũ ũcio ũkũgire mũno na nĩ ũgire Ngai mũno, na ũrĩa nginya nĩ ũraigua nĩ ũkwĩhinga, nĩ tondũ rĩu nĩ ũrabatara 10,000 tondũ rĩu ciaga ndũramenya ũgwĩka atĩa. No rĩu ngagĩkũria atĩrĩrĩ, mũheani wa muoyo rĩ, biũ no heane muoyo, aremwo piũ nĩ kũheana cia irio. Ndũmĩrĩri ĩno ũranyandĩkĩra ngamĩona harĩa messenger ũkĩnjĩra atĩ ũkinyĩte mũico ũraigua tũkwĩruta muoyo atĩ tondũ mũtirĩ na gĩa kũrĩa. Ngai atangĩkĩremwo ũngĩkĩruta muoyo nĩkĩ? Ngai akũhe muoyo aremwo nĩ gũkũhe irio? Ndangĩremwo. Na kuona ndũkuĩte nĩ kuga atĩrĩ ndũrahũta atĩ ũkue, na ndũkũhũta atĩ ũkue. Na reke ngwĩre maũndũ manoka, andũ manahũta, andũ manekora matarĩ gĩa kũrĩa, andũ manekora mahatĩka-inĩ, no ndĩatũragire. Ng'aragu ĩyo ndĩgũkũraga, ng'aragu ĩyo ndĩgũkũnina. Don't give up. Muoyo wĩ bata, muoyo ũcio waku Ngai akũnengerete. Na rĩkorwo nama kwĩna andũ marakira ũguo makauga Mwathani, na rĩkorwo wanjehereria wonje ũyũ, wanjehereria mũrimũ ũyũ, wanjehereria ruo rũrũ, ũhe muoyo. Kabanga ng'ang'anage kũrĩa na irio, kabanga rĩaga irio cia gwetha, kabanga hoe irio, no ngorwo ndĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩkĩ gĩngĩtũma we ũnyandĩkĩre message ũnjĩre rĩu harĩa ũkinyĩte ũraigua tũkwĩyũraga? Nĩ tondũ to ciana itirĩ na gĩa kũrĩa. Nĩ njũĩ ciana nĩ cia Ngai, na Ngai witũ egũkũ. Gũtirĩ mũndũ Ngai ekũrekereria, na gũtirĩ mũndũ Ngai egũtiganĩria. Ndũkanerute muoyo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩcũbwo na mbeca. Actually muoyo ndũngĩcũbwo na mbia. Gũtirĩ handũ ona hanini ũngĩthiĩ atĩ ũneane mbeca kana mũigana wa mbia nĩgetha ũkorwo wĩ muoyo. Gũtirĩ. No ũrĩhe bithi ciana ithome. We ũramakio nĩ kĩndũ kĩragũrwo na mbeca, kĩndũ kĩrahingio nĩ andũ, no ũtangĩmakio nĩ gĩkĩ Ngai akũnengerete kĩa goro, kĩndũ gĩa bata, kĩndũ gĩtangĩigananio na mbia, kĩndũ gĩtangĩrutwo nĩ mũndũ kuma kũrĩ we, kĩndũ hetwo nĩ Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kwĩra Mwathani ndeithia, nĩgetha thiĩ na mbere gwĩtĩkĩra na kũmenya atĩ nĩ tha ciaku itũmĩte ngoro ndĩ haha. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩ tũhete Ngai mateta maingĩ mũno, nĩ tũtetetie Ngai mũno nĩ tondũ wa maũndũ matarĩ na bata, nĩ tũcambithĩtie Ngai nĩ tondũ wa maũndũ manini mũno, maũndũ matarĩ ciĩhi. Tũkariganĩrwo nĩ kũgocithia Ngai nĩ tondũ wa maũndũ manene. Muoyo Ngai agatũhe, agagũkĩria, agakũringaringa, agakwarahũra. Mwana wa kwarahũka, thiĩ umagara, thiĩ ũkarute wĩra. No we handũ ha kũmwĩra nĩ wega, no gũteta atĩ ndũrĩ na mbia mũhuko. Ngai arotũteithia mũno. Ngai nĩ tũuga nĩ sorry nĩ kũrĩa tũtetete na tukariganĩrwo nĩ wega waku. Thengiũ mũno we ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe naniĩ kũrĩa Facebook PK Karitei Original na Kameme FM Official. Mũndũ ta Denda nĩ mũkungi, good morning Thũita wa Wangũiye kũrĩa Karagita, Gĩthua Koine wa Kamacaria na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũrũ wa Raini nĩ marahũkĩte. Ici nĩ njeci nene mũno ya Mwathani. MCJ, thank you so very much nĩ tondũ wa kwarahũka rũcinĩ tene kũnyitanĩra naniĩ. DJ Bobo Dread, a very good morning. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Ngugi wa Kahawa West, a very good morning. Ona kene arahokite rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere kũrathimwo nĩ Mwathani. Kĩroko kĩa ũmũthĩ hingũra ngoro yaku na wĩtĩkĩre kwĩra Mwathani atĩ nĩ ndacokia ngatho na ndogo nĩ sorry nĩ tondũ Ngai nĩ ndetete mũno, ngariganĩrwo nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Wakamembe kau kamũingĩrĩ thaa 10:39 yetagwo PK kama wa Karitei, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũrĩ na ndungata ya Ngai Bishop Pipi Ngure.
even wena Ngai nĩ cori kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũrĩa wana mũtetia wamenya Ngai biũ akũhete muoyo Ngai agakũhe ũgima wa mwĩrĩ na nĩguo ũtetire na nĩguo ugire atĩ Ngai ndakwendete atĩ Ngai we gwĩkire no mwĩrĩ nĩ cori Ngai nĩ twahera tondũ tũtetaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota kwĩĩkĩra na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku gũkũ nĩ gwa Kameme Kau ka Mũingĩ. Very good morning. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Oh yes, gũkũ nĩ gwa Kameme Kau ka Mũingĩ itigarĩtie ndagĩka 15 cihande wega thaa 11. Ĩno nĩ tabarĩra yaku wendete mũno ya Kwigagura Kiroho. Gũkũ nĩkuo tũkaga kwĩkĩra hinya na kwĩyũmĩrĩria na makĩria na kũmathia ũthiũ wa Ngai nĩgetha tuone direction ya mũthenya. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũnengeretwo ũhana gĩthaka na rĩu twĩkũneo gĩthaka gĩkĩ kĩna njĩra kĩna tũbarabara kwĩna tũmĩbutĩti kwĩna highway rĩu rĩ na bara ĩno tũtimĩũĩ tutikoragwo tukimimenya no Ngai nĩ amĩũĩ Ngai nĩ amĩmenyaga wega. Yes, na warĩ ciugo njega mũno cia gũkorwo atĩ tũbatiĩ kwĩra Ngai nĩ sorry ĩni tondũ rĩmwe tuonaga Ngai tata twĩciragia tũkona rĩngĩ Ngai tatarĩ na mũbango. Yes, ira nĩ tũraragia na mũndũ ũmwe ndĩramwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ mũhokeku ũũ atĩrĩrĩ nĩ amenyete mũico waku na akaũrĩkia agacoka agoka mwambanĩrĩrie nake akamba agathiĩ mũico akarĩkia agatiriha rĩu agoka haha mwambie agacoka agoka mwambanĩrie nake. Yes, tondũ ithuĩ tũrĩ ahũthũ Ngai nĩoĩ na rĩkorwo mũrũrũ mũno amenye rĩrĩ maũndũ marĩa Ngai amũigĩire. nĩguo mũndũ ndangĩrirĩria gũkua mũndũ angĩrirĩria gũtũra aone maũndũ marĩa Ngai atũigĩire. Na mũndũ ũmũgirie atĩ nĩ tũgakinya kũrĩa matu-inĩ tũmakei tuona ũtonga mũingĩ mũno ũrĩa Ngai atũigĩire no tũtigana gũthingata tutiabũgĩire na naguo tũtigana gweterera kĩrĩa gĩtũthumbũraga. Na Jesũ nĩaugire tũtige gũthumbũrwo nĩ maũndũ marĩa mathumbũraga andũ a kawaida. nĩguo o marĩa mathinagio nĩ andũ a kawaida, ũhoro wa nguo, ũhoro wa irio, tondũ ngwĩciria mwĩrĩ ũrĩa Ngai akũhete nĩ wa goro na gũkĩra irio, gũkĩra nginya nguo kinya nguo. Yes, na muoyo nĩ wa bata gũkĩra kinya irio ũrĩ mũndũ arĩaga. Na Jesũ heaga kana Ngai aheaga nyoni gĩa kũrĩa itihandaga itigethaga akagemia thĩ akagemia mĩtitũ na mahũa we angĩkũgemia atĩa wĩ mwana wake. Rĩngĩ ndĩraragĩria andũ angĩ ndĩramera atĩrĩrĩ nĩ ũbatiĩ kũrora ũwĩhokeku wa Ngai igũre mũtũrĩre waku. Tondũ rĩrĩ Karitei thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai nĩ akũhete mĩaka o ĩrĩa akũhete no ũngĩthima wone maũndũ marĩa ũhũthĩrĩte ma Ngai na indo iria Ngai akũhete nĩ nyingĩ mũno. Tondũ ũngĩrora ta rĩu wiki ĩmwe rĩ nĩ ũrĩaga nĩ ũrĩaga mũgate nĩ ũrĩaga kanyama nĩ ũrĩaga waru nĩ ũrĩaga gĩtheri maũndũ maingĩ Ngai akũhete nĩ wĩhumbaga. Ndĩharagĩria andũ angĩ ndĩramera atĩrĩrĩ ũngĩtara budget yaku ya mĩaka 10 wike mathabu macio ũgũkorwo ũhũthĩrĩte mbia cigana wone kana no ũhote gũtũũra. Ũngĩciĩciria ndũngĩhota no nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku mũno nĩ ũkamake. Tũraragia na mũndũ wĩtagwo Kĩhara Strong ndĩramũtarithia ndĩramũria atĩrĩ Kĩhara gwaku kũrĩagwo mĩgate igana mũthenya kana wiki ĩmwe? Aranjĩra o mũthenya tondũ ena ciana Ngai nĩ ũrathimĩte Kĩhara Strong rĩ aranjĩra atĩ kũrĩagwo mĩgate 2 per day o mũthenya, koguo wiki rĩ kũrĩagwo mĩgate 14 mĩgate 14 tũragĩtara tũrana thutha wa kĩndũ mwaka nĩ ũkorwo ahũthĩrĩte mĩgate magana maigana ona. Icio nĩ rori igĩrĩ. Koguo nĩ kuuga gwake nĩ kũrĩagwo rori igĩrĩ cia mĩgate o mwaka. Kũrĩ kũrabatara rori. Aracoka arauga atĩrĩrĩ gwake nĩ kũrĩagwo nyama kiro ta 3 o wiki. O wiki kiro 3 kana kiro 2. Kũrĩ nĩ kuuga gwake mwaka ũbatiĩ gũkorwo kwĩna ng'ombe 2 cia kũrĩo ndarĩ aratara bithi. Waru gwake nĩ kũrĩagwo, koguo nĩ kũrĩagwo rori kanta 1 kana kanta 2 cia waru. Rĩu ndĩramũria atĩ Kĩhara
ungitara budget yaku ya gwaku muci uria gambia cigana ri no ucihote itwa wiki harambi ima neguo no ni undu wa wihokeku wa Ngai. Oh yes. Ngai ni atuheaga gia kuria oro muthenya uria tuhoyaga ati na utuhe irio citu cia gutuigana Ngai agakorwo ari muhokeku Karitei ko ni wega mundu ona tananegena ri wambi urore you look backwards. Yes. Kuria Ngai akurutite wambi otare uwihokeku wa Ngai neguo ucoke urore iguru you look up urore iguru uthathaie Ngai ni undu wa mawiko make then you look forward wone kuria Ngai aragutwara maundu matatu. Oh yes. Urore na thutha urone kuria umite urore iguru thathaie Ngai no urore mbere kuria Ngai aragutwara. Ngai bitu ni mwega na ni mwihokeku na tuturite tutetete muno. Ngai etereire utige guteta no utige kunuguneka. Ngai etereire utige gukorwo kirira nigetha wone irathimo ciake. Riu rucini rwo muthi kwina mundu wi hau na no gukorwo ni ukoretwo ugiteta muno no nduri weka mathabu urore wone wihokeku wa Ngai na maundu maria Ngai agwikire ni manene na hau ukinyite reke ngwire ndugecirie ati ni wira ucio yandikitwo ndugecirie ati ni tondu aka biacara yo yaku rutaga aca kwina andu mena biacara irarehe nginya milioni muthenya ona kana milioni 2 na matire muoyo no biacara ciao ni irarehe milioni 2 muthenya ni mahurukire no biacara no irathie na mbere koguo ti biacara igutuma uture muoyo ona ti biacara igutuma urie tondu ndina munende muthuri murata wakwa na ni mundu murathime na indo nyingi muno no ariaga kindu kimwe tu kiria ndikirwo ambe arie kindu kiu for some time koguo ti mbeca cia kuria gite tibia cia kuria tibia cia kuria gite ko maundu mothe tibia koguo wewe wetereire tuone bia niguo ri ati niguo wake na nigetha wikiona ri aca ithuĩ turoraga na iguru oguo bishop uga ati tucũthagĩrĩria Ngai na tondu niwe wĩra ucio witu no ria muthenya wa itu gutinda ri agatutongoria na agatuingĩria thĩinĩ wa irathimo ciake agatunyita na guoko gwake na agatuhe uhoti wa gutuika kĩrĩa arenda tutuike irio ti kindu Ngai aroria riu irio ni ndu riu njitũragia ati irio na muoyo ni kĩgia bata nguo icio irakugia ri niki na muoyo niki gia bata na gicokaria atiri nu ngihota kwiongerera kiga kimwe ona rucuire tu na niruo rutakiri goro rucuire rumwe kwanja niguo ruruceke no tionekaga ri wikuririe rumwe ugi atiriri at least miaka 7 yo ndaikara ri ndiremereirie karucuire hao ni uria witangikie ni uria wihang'eire nu ngihota kwiongerera rutire ona riera turonire riera kwanja ni ria goro muno andu marekirwo riera na mitungi na mutungi wa riera ungikorwo ni mitungi ya riera iguturagia ndioi ungikorwo na biro igana atia tungire na andu anini muno thĩinĩ wa thĩ no Ngai agatuherera buri very true twina gitumi kiega gakwira Ngai ni wega rucino umuthi uguo wokira ona gugutire handu urathie ona ngoro nduri wira urathie handu uraroka ona ngoro narugamirio wira wina gitumi kiega gia kwira Ngai ni wega tondu akuhete maundu maria matangigurika very true kabisa itigirite ndikenyanya cihandu wega thaa 11 arinye guku gwa kameme ka ukamuige nyambe gumenyithia ati riu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete o kuria guothe uri tondu riu kwina K24 Plus app ino ni app ina makiria ma movies magana meri na series cia free na K24 Plus app ina channels 20 cia free iria ronania news sports na entertainment series telenovelas na magi maige ningi wina K24 Plus app no thikiririe tafarira ya radio o yothe iria wendete o hamwe na tafarira cia TV ndurabatara gukorwo na app nyingi muno thimu-ini urabatara app imwe tu K24 Plus app peke yake download app ino thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store ya thimu yaku nigetha ũgĩthiĩ na mbere gũkenerera mwago ũyũ wa gũkorwo wĩ thĩinĩ wa K24 Plus app kabisa urathi na mbere guthikiriria tafarira ya kameme ka ukamuigi Kwigagura Kiroho ni njitagwo PK kama wa Karitei na we uratwamukira guku mucii munene wa Nyairobi ni kugera ngengecu-ini cia 101.1 FM na Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Yes, no turathi na mbere tugukuna ndungata ya Ngai Bishop Pipingure kuma kuria Hope of Life Family Church mwena wa Githuraia 45 na tukiruga ithaa riu ringi ni tugukorwo tukiguria maandiko tuguthii na mbere kwaria cia Mwathani tondu icio nicio tuwi muno iri mundu eragwo ati ngoro kanua
out of the abundance kuma muiyuro wa ngoro mouth speaking ni riu ni wega kuyuragia ngoro citu na kiugo kia Ngai nigetha hindi ciothe watumura kanua gaku andu makiuga ni kuru we urauga ni kwega no nginya warie no confess kiria urenda warie horo wa muturira waku tonjiraga mundu atiriri we niwe munabii wa muturira waku uria munene ungiuga uhoro wa thina ni uguka ini ungiuga wi murathime kirathimo ni giguka na ni wega kuigagira mutwe rucini ukauga nie ndi murathime na ndingirumika wona werathira uria werathira nake mwathani ni kuhingia uguo atiri rutanganja twina uhoti wa kurathira maundu maria tukwenda thiini wa muturire witu na at the same time we mwina uhoti wa kwaria maundu maria urenda mekike thiini wa muturire waku na koguo wacemania na andu muthenya wa umuthi itundu ni kuri andu a mutugo uyu ati mwacemania undu uria amba gukwira hi mani no uratindika hi guthukite muno mani we ndakwira gegwire mugakinyitanira akambiriria rwimbo agagukuithiria rwimbo na niwe Karitei agikuyu ngwiciria no makona problem na riri uria mundu atiriri uria okuo na ni akuona kana gukore handu event ile kuri kai wi guku na ni ranyona ayo kamera ndiri guku aya unotia ule ndugetikire gutithania itindo na andu aria maragia maundu negative andu aria marathaga maundu maria andu aguteta ndugaikarania nao umuthi wona mundu acemania nawe wigua je gukuheka aje gukuithia karwimboka ndakwira guthukite muno nona agakuya uguo hau ikira pause cenjia cassette cenjia mwerugano rungi ikira heze uga gekire kiara kia Ngai kana uga atiriri ndarora irima-ini ngakugoca nama kana uga akorogwo kamwira nĩ tha cia Ngai ti undu munene nĩ tha cia Ngai ona hau nginyite ndikinegena na ndingi ona kanua gakwa gatingiaria uru njui nĩ Ngai unjiguiri haria nginyite tiga kundirikania thina wakwa very true riria Ngai anjiguiriire tha iyo riri Ngai akinjikite wega gokamembeka ukamwingitigarĩtie ndagĩka 4 ciehande wega thaa 11 nguririkania ati umuthi ni mweri 8 wa gatatu 2022 muthenya wa Tuesday eno ni tafarira ya Kwigagura Kiroho jitagwo ndungata ya Ngai PK kama wa Karitei tugukona Bishop Pipingure kuinaroro nigeganega ushiotoragia moyo wakwa Oh
Kameme kau ka muingi ni thaa 11 na ndagika 1. Nikumajokerire ndo ya redio yakwa niendahingũrĩra Kameme. Thiena mũng'etho ndakora andũ akenu kumbe othe maraigua Kameme. Hau mũkinyĩire andũ a nyũmba itũ mũtigagĩthiore mĩtambo. Ndaingĩra ngari-inĩ Kameme, andũ me mũgũnda Kameme, na mũhurũkĩte Kameme, maũndũ mothe no Kameme. Kabisa gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka muingi thaa 11 na ndagika 2 na nĩ rũcinĩ rwega tũkĩte gũkũ nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nĩgetha twarie cia mwathani na ciana igũrũ makĩria tũkĩigua igũrũ rĩrauga atĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Lady wa Mathai, thank you so very much nĩ ũndũ wa kwarahũka na mũndũ ũranjĩra please pray for my mom. No ndanauga tũkũmũhoera nĩkĩ. Sawa sawa no gwĩtwĩra. My sister witagwo Sarafina Kenya Junior arahũkĩte. My brother Jega Baba Njau aranjĩra heho mekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Heho shopping center. Kũretwo Heho gĩthuako-inĩ wa Kamacharia. Ngai arotũcenjeria rĩtwa mweri ũyũ nĩguo arauga. Yes. Na agacoka akanjĩra what a nice song by Dennis Mutara. Kwĩra Ngai nĩ sorry tondũ rĩu nĩtũteta mũno tuonaga Ngai tatarĩ feelings. Tondũ reke ngwĩre ona niĩ mwe kiũmbe ingĩkũhe thimũ ĩno hihi thimũ ya 100 ĩtuĩke yaku na ngwĩre ndũkanaigue wĩna thĩna ona wona ũndũ ũngĩ ndũkaigua ũkĩmaka no ũke rĩu ũcoke ndakũne thimũ njiguage rĩu ũretungumania na kũu nja nĩ ũndũ wa kwaga airtime ya gĩbaũ. Atĩ nginya ũraria ũru mũno atĩ niĩ ndirĩ mũndũ mwega nginya ũranjohoete airtime ya kĩbaũ ndinakũhe na nĩngũnete thimũ ya 100. Ona mũndũ kuga atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ arahire thimũ ya 100 na acoke aremwo tu no kũhe airtime ya no ndĩmũcokerie niĩ. Ũguo nĩguo tũikaga Ngai matharaũ. Niĩ no ndĩmũcokerie akĩrĩ ũru anjĩkire. Ningĩ ũngĩndehera atĩa thimũ yũkage kũngia thimũ ya goro tikaba ngĩagũrĩire irio tikabangĩaheire irio kana ngũrĩre cai. Na wĩtĩkie nĩ marĩ kaĩ ciana cia Israeli ciarĩirie Ngai ũru atĩa tũcokie kwanja rĩu acio maramera Ngai take us back. Thĩna ũrĩa andũ menagwo Karitei na mũno ona andũ arĩa ahonoku thĩna ũrĩa twĩnaguo na nĩguo ngwendaga kwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũriganĩrwo. Nĩguo kũriganĩrwo tu. Yes. Na Ngai nĩarĩtie na Israeli akamera atĩrĩrĩ rĩrĩa ngamũtwara bũrũri wa Kaanani ũrĩa ndamwĩrĩire nĩ ngamũhe mũtikanae kũriganĩrwo. Nĩguo rĩrĩa mũgakorwo mwĩ kũu mũkinyĩte kũu mũgacĩrĩte mũikarĩte nyũmba iria mwendaga mũkĩrĩa wega nyama kwanja mũkĩrĩa nyama nĩ twathomire haha nawe Deuteronomy. Rĩrĩa mũgakorwo mwĩ kũu mũkĩrĩa kanyama mũhoreire tondũ Bible yugaga atĩ nĩ mũkarĩa nyama ta ũrĩa mũkwenda. Rĩrĩa mũgakorwo mũkĩnyua tũthima twa maĩ mega. Rĩrĩa mũgakorwo mũhurũkĩte nyũmba iria mwendaga mũikarĩte wega mũtikanae kũriganĩrwo nĩ Jehova. Nĩguo tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo Karitei nĩ andũ kũriganĩrwo nĩ mahoya marĩa manahoya na kũrĩra manarĩra mũndũ agathiĩ agakinya handũ akariganĩrwo. Rĩrĩa waikara nyũmba njega handũ hega handũ hena nyoni iragamba rĩrĩa wathiĩ na gĩkari kĩega kĩigũrũ gĩtaraigua marima wakinya handũ kariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku. Ũkariganĩrwo kinya kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ũkariganĩrwo mĩaka ĩrĩa wanarĩra ũkariganĩrwo mĩaka ĩrĩa wanehinga ũgĩthaitha Ngai waku ũgakinya handũ ũkariganĩrwo. Ririkana mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtaga ũkĩraga Ngai ũngĩkandathima na niĩ nĩngakorwo ndĩ mũhokeku kũrĩ we. Ririkana hĩndĩ wakomete thibitarĩ ũgakuonwo nĩ andũ a Ngai makĩhoya ũkĩmera niĩ Ngai agĩkanduta haha nĩngamũtungatĩra nĩngaruta wĩra wake ndigatĩraga kanitha. Ririkana mĩhĩtwa ĩrĩa wanehĩta mbere ya Ngai. No horo wa mĩhĩtwa nĩ kuga atĩrĩ nĩwe neana nĩwe hotha kũrĩ ciugo iria waria. Nĩguo
ni weneana ni maundu maigana atia Karitei Ngai atwikire tugakinya handu tukariganirwo ni maundu maigana twihitite tugakinya handu tukariganirwo tarora mundu gwitwo Anania arugamire mbere ya kanitha akiuga mugunda wakwa ni kuneana na ndathi kwendia ndehe mbere ciothe one Anania mena mutumia wake riria mawendirie mama kiriganirwo ni ona ndiciragia mugunda wagurirwo goro gukira uria meciragia Ngai ria meciragia uguo kumurehera muguri ekugura uria ndirenda ni wira wakwa muraruta ni kumurehera muguri mwega to mbeca ni cia kuru ni ndira muracire kuri nini keide murehere muguri mwega riria mendirie makiriganirwo ni mihitwa yothe maneguo makiona bici ni ciaingĩha muno makihitha imwe uguo niguo twikaga miturire-ini riria Ngai aturathima tukariganirwo ni maundu mothe maneguo riria ithuĩ twekire KCPE ni andimenya karobao kuria ndaikirie kabodi kare mundu akagira kiria ukariganirwo akigirwo gicokerwo ndungiona kuria karobao kau kari ukariganirwo gate mabuku ndukamathoma ringi nona mundu kuriganirwo mundu gwitwo Anania na Safira makiriganirwo ni uria mehitite mbere-ini ya Ngai makiriganirwo ni uria maugite makigaya mbeca imwe na hindi ya mathire kwi ndungata ya Ngai bita makirugama hau mbere Anania akirugama hau tondu Anania akinyire mbere ya mutumia ya Safira akiuria atiri ni Petro ici indo nocio wendia mugunda akiuga ĩ ndungata ya Ngai niĩ nyendete icio akimwira wina ma akimwira tinie wahendia ni roho wa Ngai wahendia muthuri akigwa na riu kiria kimakagia ni atiriri riria agwire na agikua ri mbia itiacokire asa ndahonda Nairobi ndungithi nacio mbia ciathirwo kanitha Petro kiwa mbeca kiregera treasure kiregera Judas uguo ni kuga atiriri wira wa Ngai ndutiraga aca ndutiraga ona ngikua wira wa Ngai ndutiraga akioyo ni anake akiumagario mutumia ake ningi agiuka akiuga ndungata ya Ngai oguo niguo tukuhanaga akirwo macio ni mamakinya maumagaria muthuri guo nama mundu kuriganirwo ni mwihitwo uria ehitite na ninkwenda turore thiini wa Kiambĩrĩria 35 ani njuke nigo turathima tuthome kamuhari karia ka mbere tuigue uria Ngai ekwenda na ithu mundu ucio no umuthi riu Bible auga atiriri Kiambĩrĩria 35 muhari wa 1 nake Ngai akira Jakubu atiriri ukira wambate uthie Betheli ugature kuo na wakire Ngai kigongona kuo o uria we wakumiririe riria worire Esau muru wa nyukwa Bible auga ati nake Ngai akiariria Jakubu akimwira ukira wambate riu uthie Betheli ugature kuo kindu kia mbere ni uture kuu uceto na wakire Ngai kigongona kuo namba 2 ni gwaka kigongona maundu meri uthie uture na wake kigongona tondu kiria giteithagia mundu ni hindi ria mundu aka kigongona waka kigongona kiu ni gikwaragiriria kigongona kiu ni kiaragirwo ria muturira waku kigongona kiu ni gigutetagira na niki giatumire Ngai ere Jakubu uguo tondu Jakubu ri ni ehitite na akera Ngai ati ni akamwakira thiini wa Kiambĩrĩria 28 tondu twathoma 35 riu tugucoka 28 tuone mundu gwitwa Jakubu akiranira thiini wa Kiambĩrĩria 28 muhari wa 18 irauga atiriri nake Jakubu akiroka gukira rucini tene akioya ihiga riria etirite nario mutwe nario akirihanda ho rirungie ta gitugi akiritiria maguta iguru akirihanda ho rirungie ta gitugi akiritiria maguta nake agita handu hau Betheli no riri ritwa ria itura riu mbere iyo rietagwo Rusu na ningi Jakubu akihita mwihitwa akiuga atiri nake Jakubu akihita mwihitwa akiuga atiri Ngai angaikara hamwe nanie amenyerera njira-ini ino nguthiira na ahe irio cia kuria na nguo cia kwihumba niguo ngacoka nyumba ya baba na thayu ri Jehova arotwika Ngai wakwa na rio ihiga riri
o rĩrĩ ndarugamia haha ta gĩtugĩ rĩtuĩke nyũmba ya Ngai, na ti itherũ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria akahe nĩngagũcokagĩria. Akĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga handũ haha Ngai anyumĩrĩra nĩngacoka ho na mbere-inĩ rĩtwa rĩrĩa rĩetagwo handũ hau rĩetagwo Rusu. No Jakubu akinya hau ahanda ihiga, agĩitĩrĩria ihiga rĩu maguta, akiuga rĩu haha ti Rusu rĩngĩ, haha nĩ Betheli, na Betheli nĩ kuga nyũmba ya Ngai. Na akiuga nĩngacoka haha, nĩngacoka haha njokerie Ngai wakwa ngatho, angĩkahe irio, angĩkahe nguo cia kwĩhumba, haha nĩngacoka nĩgetha ndĩmũcokerie ngatho, na nĩngaruta kinya gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na hĩndĩ ĩyo Jakubu nĩgetha ndutie harĩa mbere rĩ, hĩndĩ ĩyo Jakubu aiguaga atĩrĩrĩ, atĩ arorire mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Esau, tondũ Esau endaga kũmũraga nĩ ũndũ wa kuoya ũrigithathi wake. Jakubu akĩũra kwao ihenya, arorete kwa mamawe, agĩthiĩ arorete kũrĩa werũ-inĩ wa kũrĩa Harani, aumĩte Birishiba. Baiguaga atĩ agĩtukĩrĩrwo, akĩrara handũ, akĩoya ihiga rĩrĩa rĩarĩ hau hakuhĩ nake, agĩtira narĩo mũtwe, akĩrara ho tondũ riũa nĩ rĩa mũthũĩire. Ti kwendendaga Jakubu gũkoma hau hau etagwo Rusu, aca, nĩ tondũ riũa nĩ rĩa mũthũĩire. Karitei maũndũ maingĩ marĩa twĩkaga rĩ, ti kwenda, nĩ ũndũ wa gũtukĩrĩrwo, ũgatukĩrĩrwo. Kwĩna andũ aingĩ mekĩte maũndũ maingĩ ti tondũ wa kwenda kwao, ma nĩ nduma ya gũtumanĩire. Ona kana karĩa wĩnako ũmũthĩ ti kwenda wakendaga mũno, no handũ gwatukire ũgĩkora wĩna kana. Ona kũhika kwenda andũ mahikĩte ti tondũ wa kwenda, nĩ nduma ya matumanĩire, nĩ harĩa matukĩrĩirwo. Ona wĩra ũrĩa andũ mararuta, kana he mũndũ ũraruta wĩra, ona ti ũrĩa athomeire, nĩ nduma ya mũtukĩire, agĩkora ndereba, nduma ĩkĩmũtumanĩra, agĩkora handũ gatuka-inĩ, ti wĩra ũrĩa endaga, ona ti wĩra ũrĩa athomeire. Ona ũmũthĩ nĩ weraga Ngai hingũrĩra njĩra nyone wĩra. Jakubu hau akomire ti kwenda gwake, nĩ gũtumanĩrwo atumanĩirwo nĩ nduma. No na atumanĩirwo nĩ nduma rĩ, Bible ĩratwĩra Ngai akĩmumĩrĩra, atumanĩirwo nĩ nduma. Arĩ oro hau gũtukĩte tondũ kwĩna andũ matukĩrĩirwo, no na andũ megũmũtumanĩire, Ngai no akumĩrĩre oro hau ũrĩ, tondũ Bible yugaga makinya maitũ nĩ Ngai ũmonagia kũrĩa megũkinya, nĩ Ngai ũtwerekagĩria. Ona twatukĩrĩrwo, no Ngai watũmire tũtukĩrĩrwo harĩa tũrĩ. Ngai ena mũbango mwega nĩgetha ndume tũkore Ngai arĩ na mũbango mwega. Korwo Jakubu ndatukĩrĩirwo, ndangĩũmĩrĩrwo itũra-inĩ rĩu, aca. Hau atukĩrĩirwo, akĩoya ihiga rĩrĩa atirĩte narĩo, ndamenyaga ihiga rĩu rĩhana atĩa, akĩrĩtira narĩo mũtwe, akĩrara hau ũtukũ wothe. Ndĩrakwĩra mũthikĩrĩria wa kamwega ka mũingĩ, harĩa ũtukĩrĩirwo rĩ, nĩ ũkuona ihiga hau, na ihiga rĩu rĩ, wĩtire narĩo mũtwe. Ihiga rĩu rĩtagwo Jesũ. Rĩrĩa mũndũ etiraga narĩo, rĩrĩa mũndũ angĩhota gũkomera meciria maku mothe, tondũ mũtwe nĩguo kuaga kila kitu, nĩguo kuĩte maitho, nĩguo kuĩte matũ, nĩguo kuĩte meciria, nĩguo kuĩte kanua, ũkomerie ihiga-inĩ rĩu rĩtagwo Jesũ. Na wona warĩkomeria hau, na wakomia mũtwe waku hau, meciria maku nĩ megũtuĩka marathime. Mũtũrĩre waku nĩ gũcenjia, tondũ wana wakomera ihiga rĩu. Bible yugaga ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo nĩ aki rĩrĩa rĩtuĩkĩte ihiga rĩrĩa rĩa kwagĩrĩra, tondũ Jakubu no rĩmwe oire, harĩ maingĩ no akĩoya ihiga rĩmwe, agĩthura rĩmwe, akĩrĩtua piru. Nĩ wega mũndũ gũthura ihiga rĩmwe rĩrĩa rĩtagwo Jesũ, wĩtire narĩo, ũtire family yaku na ihiga rĩu, ũtire kanitha wanyu na ihiga rĩu. Makanitha marĩa matatirĩtwo nĩ ihiga rĩrĩ nĩ maragwa, nĩ maragwa. We woire ihiga rĩngĩ rĩtagwo mũganga, no kĩgĩra indo na kũrĩa sijui Mombatha, kana kĩgĩra kũrĩa wagĩrire, ũgĩtira na ihiga rĩu nĩ rĩgagũconora one day. No arĩa moyaga ihiga rĩtagwo Jesũ, magetira narĩo, makahunjagia Mwathani, ũtarĩ mwĩkĩre cumbĩ, ũtarĩ mwĩkĩre maguta, ũtarĩ mwĩkĩre maũndũ, acio andũ nĩ makahotana. Biacara iria itirĩtwo na ihiga rĩrĩ no irĩhotana finally. Tondũ twĩna biacara nyingĩ mũno itirĩtwo na maũndũ, itirĩtwo na Ngai ingĩ, itirĩtwo na mĩtĩ, igatirwo na
na maĩ mangĩ mũndũ aheirwo macumbi kana marori ũndũ ũgĩtira mũtũrĩre waku na maguta ma ngũrwe na maguta ma ngũrwe nĩ gĩko ũkahaka ciana ciaku igĩthiĩ cukuru na rũrĩmĩ rwa ngũkũ na rũrĩmĩ atĩ nĩgetha waragie wega ndĩra gũkwĩra Karitei andũ mena maũndũ andũ mena mahiga ma mĩthemba mĩingĩ mũno ũgatira mũtũrĩre waku na your neighbor ũgatira mũtũrĩre waku na your brother tondũ nĩ arĩ mbeca ũgetira nake reke ngwĩra mahiga marĩa mangĩ nĩ maconoraga mũndũ no hena ihiga rĩmwe rĩa kwĩhokeka mũndũ angĩtira narĩo mũtũrĩre wake ũcenjie ihiga rĩu rĩtagwo Jesũ wetira narĩo no ũgũtherema wetira narĩo no ũkuona kĩrathimo ndũgaconoka ũngĩtira na ihiga rĩrĩ angĩ metirĩte family ciao na mathĩna maingĩ mũno mũndũ akauga niĩ na tondũ mũtũrĩre wanginyia hau ndĩnyuaga kĩrĩa gĩothe ndakorerera ndĩrĩaga kĩrĩa gĩothe ndakorerera nĩũndũ wa maũndũ marĩa mũtũrĩre wakwa ũcemanĩtie namo reke ngwĩre mũrũ wa ithe witũ watira mũtũrĩre waku na mahiga marĩa ma mĩthemba mĩingĩ ya gũkũ thĩ no ũrĩconoka no arĩa matiraga na mĩtũrĩre yao na ihiga rĩtagwo Jesũ matigaconoka angĩ moyaga ũtonga wao magetira naguo na makamenya atĩ niĩ nĩ nde protect atĩ mũtũrĩre wakwa ndũgacenjia rĩu ndĩna protection tondũ ndĩna ngari 5 rĩu ndikagwa rĩngĩ ndĩna mũgũnda mũnene ndĩrakire broti rĩu mũtũrĩre wakwa nĩ wagĩra reke ngwĩre mũrũ wa ithe witũ mahiga mothe nĩ maconoraga mũndũ no ihiga rĩmwe tu Jesu Kristo no rĩo mũndũ angĩtira narĩ mũtũrĩre wake wagĩre Bible iratwĩra Jakubu akĩrarahu ũtukũ wothe akĩona araika Ngai makĩambata magĩikũrũkagĩra ngathĩ-inĩ nĩwe nĩkĩ araika aya rĩ mambatagia mahoya magacoka magaikũrũkia kĩrathimo o tondũ nĩ kwambata mambataga magĩikũrũkaga igũikũrũka makĩambataga makambatia mahoya magacoka magaikũrũkia kĩrathimo nĩ kuga araika aya marĩ o haha metereire tu ũke ũneane mabataro maku mamatware wakomera ihiga rĩrĩ nĩ kũrĩ ngathĩ ĩgũikũrũka ĩgũconnect na igũrũ na Jakubu rĩrĩa okĩrire rĩ augire atĩrĩrĩ haiya ĩkumbe Ngai uma handũ haha na niĩ ndikũĩ ndikũmenyaga ndũngĩmenya ndangĩamenyire no Ngai akĩmũhe connection ya matu-inĩ mũndũ ena ihiga rĩtagwo Jesũ nĩwe connect na igũrũ ũrĩtanaga ũkaiguĩka nama mahoya maku magathiĩ nacio iraithimo cigaikũrũka Jakubu akiuga Ngai uma handũ haha na ndikũĩ akĩrora ũguo akiuga nĩ ngũhanda ihiga haha nĩgetha nĩ ngacoka ndutĩre Ngai igongona haha Ngai angĩkahe irio ahe nguo cia kwĩhumba nani nĩ ngacoka haha ndĩmũcokerie ngatho reke ngwĩre mũthikĩrĩria Ngai nĩ gũkũhe irio Ngai nĩ gũkũhe nguo cia kwĩhumba arĩa maumaga rũciinĩ wa mũthĩ kwenda kũmarathĩra ndĩ ndungata ya Ngai Ngai aitĩrĩirie maguta ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai athondekete nĩgetha akũrathime ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai athondekete nĩgetha akwambararie na kũrĩa guothe ũgũthiĩ njĩra nĩ cikũhingũka na nĩ ũkuga atĩrĩrĩ ĩkumbe Ngai uma naniĩ na ndikũĩ ngĩũkĩra niĩ ndikũmenyaga Ngai ena niĩ no nĩ ũndũ wa ciugo citũ athoma maandĩko-inĩ ma Ngai matheru Ngai waku nĩ agwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ Bible rauga atĩrĩ Karitei tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria Jakubu ona ugĩte ũguo akinya kwa Labani oh my God nĩ aririkanire ndaririkanire nĩma no ũriganĩrwo tondũ akinya kũu oh my God karũgano karĩa gathirĩire hau rũgano rwathirĩire hau na kaĩ noguo tũhana ona ithuĩ tondũ Jakubu akinya kũu maũndũ marĩonire rĩ ndariona kĩndũ kĩa mbere akĩambia kũrĩithia reke Ngai amũrathime reke mbũri ciarane ciaciaraga mahatha Labani akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũriũ ũgwĩka ũguo ciaciara cia manyaganyaga rĩ nĩ ciaku tondũ mũndũ gwĩtwo Labani nĩonete ĩno njamba yamĩra oyage tũũri tũraciarana tũtatũ rĩu kĩrĩa ngwĩka nĩgetha ndĩmũhingĩre irathimo ciake ngũmũhe kĩrĩa hard time ngũmũhe kĩndũ gĩtangĩoneka
Undu muritu muno. Ati ciaciara cia manyaganyaga ciaku. Ngai nake tondu ni arathimite Jacob muno. One ni amuiguireire tha muno tondu Bible yugaga ati Ngai athorire Esau akienda Jacob. Tutiui niki. No ndu he kiugo ugire tukiambiriria. Ugire ati Ngai aturana na nginya muico. Au gakanjania na riu akanjia. Riu athi hale muico akiona Esau uri ati Esau na ndrena bata nginya na kiria amuhete. Birthright. Maumirira ma Esau matiramukenia. Tone mahulire mathabu msasa marieri kwaja rori atiri urigithathire taki. Imagine kwaja uga nie ndu ndego ndu urigithathi ndiga kwaja ndego ati cia harari uga thubu wa ndego ndego cia thiru ni gathubu karia gatigaraga hare uguo ka ndego cia karango arakarigithira no riu birthright ni ndu riu ni taki ndure thubu uyu riu Ngai atwara na hongo cia niho agicoka akiuga Esau kaba Jacob no coke uririkane atiriri muhiriga-ini ucio wa Jacob ndui niho Israeli mari na nikuo Jesu araciarwo muhiriga-ini wa Esau gutiri Jesu guciarwo gutiri riu hahe Jacob ona gikaga bituko hahe mundu niho hakauma ruciaro maniguo rwe rwaciarwo Jesu we Tareke tobe tuhure pose au Bishop Nyambe hiuke guku wonjoria-ini tugicokereria ati nama Jahuku akinyire kwa Rabani akiriganirwo akiona ikeno nginya akiona mutumia kiriganirwo no gucokia ngatho. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Furahi mukimwira oime bũrũri wakwa agĩthiũrũta mũgũi kũrĩa thiaga nowe woĩ nĩ ũndũ wa kiugo gwathĩka ũkĩmũtũngĩ irathimo tũoyaga tũmũtũkie nĩkĩo ndathura gwathĩka Ngai ũrĩa wĩiga njĩkeno ngwĩka Oiga nyampata nielo ngwambata Oiga chikoro kenongo vie Ndekere ongo kararie Ngai uria oiga chikenongo eka Oiga nyampata nielo ngwambata Oiga chikoro kenongo vie Ndekere ongo kararie Wewa joyo na iteyo Iria thitamenyete wĩkĩũmbeta Tanetho nganda ya maitũ Hĩndĩ ono athurĩte Ndĩkĩrĩ ũmbicane nawe Na gĩothe ndĩnakĩo nĩ gĩaku Woiga nyambate no ngũthiĩ Njũĩ ndũthakaga karata Ngai ũrĩa woiga njĩkĩro ngwĩka Woiga nyambate niĩ no ngwambata Oiga chikoro kenongo vie Ndekere ongo karanie Ngai uria oiga chikenongo eka Oiga nyambate nielo mwambata Oiga chikoro kenongo vie Ndekere ongo karanie
kwenda gukararia oigatekia utugeko tugatura tutingiarirwo baria manene ni kwika gwabata ite kung'otha maria manini kie ngoikoroka ite kothia ngai uria waiga chikeno ngwika waiga nyambata nieno ngwambata waiga chikoroke no ngothie nekere ongo karanie ngai uria waiga chikeno ngwika waiga nyambata nieno ngwambata waiga chikoroke no ngothie nekere ongo karanie wana wakwa negukone itagutara ni wa mumwe kiria nyenda muno ngune agikoro niguo kwenda ngutungata ite kurora kuthio kana kumenwo agikoro niguo kwenda ndekere oko kararia ngai uria waiga chikeno ngwika waiga nyambata nieno ngwambata waiga chikoroke no ngothie ndekere oko kararia ngai uria waiga chikeno ngwika waiga nyambata nieno ngwambata waiga chikoroke no ngothie ndekere oko kararia ngai uria waiga chikeno ngwika waiga nyambata nieno ngwambata waiga chikoroke no ngothie ndekere oko kararia ngai uria waiga chikeno ngwika waiga nyambata nieno ngwambata waiga chikoroke no ngothie ndekere oko kararia. Etago Kevin Maina ya mwanakio ni agenagia muno na nyimbo ciake, a very great musician and gospel minister. Kevin Maina kijana unafanya kazi mzuri Thank you so very much. Huko ni kwa Kamemeka kama igitha 11 na dakika 29 na nyambe gumenyithie maundu meri matatu megie K24 Plus. Nitondo kwina njira njeru ya gukenera video ire wendete muno okuria guothe uri riu kwina K24 Plus app. Ino ni app ina makiria ma movies magana meri na series cia free. K24 Plus app ina channels mirongo iri cia free iraonania news, sports, entertainment series, telenovelas na magi maigi. Nigiwe na K24 Plus app no uthikiririe tafarira ya radio yothe ire wendete o hamwe na tafarira cia TV. Ndurabatara gukorwo na app nyingi thimu-ini, urabatara app imwe tu, K24 Plus app peke yake. Nduke download app ino thini wa Google Play Store na thini wa App Store ya thimu yaku nigetha uthie na mbere gukenera mwago wa K24 Plus app. Yes, it's a very good morning. Ni muthenya ukimweru Ngai atunegerete. We are so grateful to God na tukacokeria Ngai witu ngatho muno ni tondu wa utugi wake wa magegania. Nyambe double cia kuria Facebook ni tondu wa guikara locked na guthie na mbere gutwandikira ndumiriri. Mundu ta Jacinta wa Rutere. Ngatho cia mwanya muno. Ngai akurathime muno Jacinta. Shiro wa Uhuru Market, a great friend of mine, Obira Owagdi Ambiza, Susan Mwagi na Shoshmi Jimiji, Maseka Mamu, mudogo eto Maseka Mamu ndrako na mutheke gwa Sharauga listening street out Gatondo South wakada ya yake ya mahiki volume. Okay, loud and clear. Thank you. Mudogo to ngishuru waraini arajiragirie Bishop ni tondu ni murathimaga. Elizabeth Kiogora na akiakaga ndigu ha tukinyete ni Ngai nikio ndiroga we Beneza Shua Benson Wambui ni murathime, Charles Kafu kule Karati na rogo na kini murathime, all the way kuma Doha Qatar. Daniel Ijau, thank you. Shirwa Apples kule Thika, Ngai arokurathima muno. Mudogo to Betty Watiri aroga for surely Lord I am sorry for anything. Aramwira I've been complaining rather than giving thanks. No yago taburati ni tuhitirie Ngai ndu wa gugiteta. MC Njugu Sharuga tuned from Tawala. Yes, arugo muthe ni amenya ati ni akoretwo kinegenia Ngai na nikio rimwe na atamukagira. Ni
mena thuito wa Wangui. Ndumiriri yaku no ithie na mbere guka 20014 ni namba SMS na guku thini wa Facebook ya Kameme FM official. Ni ndathie ngitamburaga andu ta muhia wa Kandara wa B Betty na Joseph Dafaru akoragwo kule mwena wa Njoro kundu gwetagwo Biston. Na ngatho cia mwanya muno mundu gwetwo Karo wa Kamiti, Madam Karo kuma kule Kamiti, thank you so very much. MC Kairo kuma kule Mabatha, inyo muri andu avata muno. Pastor Muiruri akoragwo Maranatha Church kule Thika, ndungata ya Ngai. John Magi na mundu gwetwo Dominic ni mubiraro na mutumia yake akoretwo atekuigua wega akigera operation no Ngai nathiete na mbere akimuhotanagira. Thank you muno na ni undu wa bata muno gukorwo na andu tacio. Ati mundu ni mubiraro no arauga atiriri ni ndagwa maguru-ini ma Jesu kanyiha onena matharaita onena defe Ngai akamunyihia nigetha mugocage ya koguo ni undu wa bata muno na no turagithie na mbere na ngacokia ngatho ni tondu wa we urathi na mbere kunyandikira ona kuria thiini wa 20014 no gukorwo ngirora ndumiriri icio. Koguo we uthie na mbere kumiandika ni tondu tanatiriha ni gukorwo ngirora andu maiganona nigetha tuthie na mbere gugitambura please. Ndagathira imwana wa kurorira wa Kambiti Secondary wa form 3 etagwo Gloria Wanjiku. Okay, olire Saturday ekirite t-shirt ya yellow, checked skirt ya red na slippers cia blue. Okay, riu mundu ngikigua report yo no ukihure report kuria borithi aikono cemania na muiritu uyu worire kuria Kambiti Secondary. Yes, koguo ri Kambiti Secondary ni yoikaine muno. Ugo ngikiona mwana ucio kana muiritu ucio no hore report borithi haria hakuhi nawe nigetha cukuru wa Kambiti ugikinyirwo na nigetha makihote gukinyira muciari wake kuria guothe akiri. Uyu arauga ritagwo higa ria Koine ni njamba ya Gatanga. Yes, higa ria Koine ni rio turari horo wario. Francis Kagwanja arauga tuko tuned with my boss Kanyori in Kitui through K24+. Wow, that is awesome. Wow. Yakora thime muno Francis Kagwanja cio marahuthira app ya K24. Eno ni app iria mundu wekira thimu-ini. Ndirabatara gutinda ukigia na maundu maingi. Ina indo ciothe. Wenda guthikiriria Kameme ukahinya hau ta. Wenda kwirorera K24. Kahinyo hau tinda ukigia. Uyu ungi nake akauga atia? Wendo ni urugari. Uyu no ni yuma ya Shiku. Eyo mashiko wagure agaitwo kirio mwega ravani yagoka kumithoma rucio kiikare hau na mukamenya urugari ucio mwina Shiku wagure uyo gwikwo eke turemu. Na thengi muno Shiku wagure ni tondu wa wira mwega urutaga muno wa guteithiriria micii tondu ni kuri maundu ma kiroho na ni kuri maundu maria marabatara mundu kuheo kindu gitagwo knowledge na oundu na ihinda riaguo. Ni utaro na Karitei reke ngwire ni mabatara utaro. No yu turamahe ni utaro ningi munene muno ni makiria wakio kia Ngai na mundu nigetha okire ena hinya muingi na thi wira-ini ena hinya akimenyaga ati Ngai wake ni aroka nigetha murathime na ateithie muturira wake. Tondu riria mundu aheo mwihoko mundu ucio ni ahotaga guthie mundu ucio ni ahotaga gutura wega ungigia na mwihoko. Na kuria turathoma ri na ndiu kana ngithirie muthikiriria wa Kameme kumugeithia mugeithia okiro mobiririe kiundutho ndu horo uyu ukoragwo wina cama muno. Uhuru uyu wingiraga mundu kanje gutheruka mundu. Jeremia ugiri atiriri ati ohana ni uracina mahindi makwa uracina mahindi makwa kugu ona ngeithi twariganirwo we bata we kuona tugithiugo na mbere Kameme turiega tutire na uru. God is so good. Na reke ngwire Karitei Jacob hindi ria thire kuria kwa Labani ariganirwo ni mihitwa iria yothe hitite na ciraniro iria Ngai. Na ni Bible yugaga atiriri kaba kwaga kwihita gukira kwihita wage kuhingia. Riu ni rihia Jacob ri
riria thire kule kwa Labani agikorwo tonga wari muingi muno akirithia mburi igiciarana agikorwo ari gitonga kinene akiona rahani ki ari kou agikora iritu mari kou agikora muritu wari muthaka muno wetagwo Rakeri akirwo kuruta wira miaka 7 akiuga ni sawa tiri thina baba ora tu ni unenge muritu na akimwenda muno na akiruta wira miaka 7 atekuhuruka ni undu wa muiritu. Imagine. Okay? No ndararirikana uria oigire ati Ngai ugikahe irio ni agacoka ugikahe nguo ni ngacoka nigetha ngurutira igongona ona ndute gicunje giakwa gia 10 nigetha ngunengere haha Betheli. Yes. Okay? Na niwe wehitire no akinya kwa Labani akiona raha iria ciari kuo toria mundu ehitire mwihitwa agicoka akiriganirwo ni uria wothe aririe. Okay? Mundu ugitwa Jakubu akiona tonga akiona atumia mari kou tondu arutire wira miaka 7 agicoka akiruta ingi 7 nigetha one miaka 14 ni undu wa atumia atari aririkana gucokia ngatho akiriganirwo no ni kugatha Ngai ni undu wa mutumia wetagwo Hana. Hana erire Ngai ugikahe kahi na ni ngagucokeria. Hana akiririkana kuhingia mwihitwa uria hitite mbere-ini ya Ngai. Ni andu igana mehitite ni andu igana manera Ngai ati ugikadathima ni ngagutungatira ugikahoneria mwana wakwa ni ngathie kukurutira igongona ni ngathie guturia maru mbere-ini yaku na nguririre na ngugathe. Ni andu igana merire Mwathani ati ugigaturathima ugikarathima family yakwa na nyumba na nie nyumba eno ri ni turi kuhoyagira kuo ni ngathondeka handu ha gukuhoyagira Ngai agikuhe nyumba eyo mokiriganirwo ona fundi agithima ona nyumba igicorwo ndwaririkanire ha gucorithia handu ha mahoya maneguo instead wathondekire ha gym na ha kunyuira Ngai arotuteithia muno twatige ndagika 2 haha nigetha tuhoe na ni njui kwina mundu uratuthikiriria piu akaigua na manama. Yes. Uguo niguo kuri tondu anaruta mehitwa nginya nyumba-ini ya Ngai tondu riria mundu atindikitwo muno ni pressure na maundu ni promisaga ni wikaga vow na mehitwa no korwo ni iraturia na no ikorwo ni iratugia ni tondu wa kuriganirwo na itagwo forgotten vows mehitwa yariganire ni wehitire no kiriganirwo na nikio Ngai erire Jakubu atirire haria tuthomire haria hakiambiriria go back to Bethel. Thie kinya Betheli Jakubu ni mawi na atumia aku ni uragire nao utonga ni uragire naguo no coka Betheli uthie wakire Jehova kigongona kuo no ture kuo. Ngai ni araturirikania uhoro wa gucoka Betheli nigetha tuthie turutire Ngai igongona kuo tumwakire o toria twaritie na ruciro muthi kwina andu ingi muno mehitite muhitwa Karitei makiriganirwo makirera Ngai maundu magithi makiwa ni ngaka nyumba ya Ngai makiwa ni ngatungatira Ngai tondu ndi murwaru wona ndahona ni ngeka maundu ni ngathiaga kuona ciana cia ndigwa ni ngaruta wira wa Ngai munene ni ngarugama na mutungatiri witu ni ngarugama na aciari akwa no wona Ngai akuhonia mane wariganirwo ona thaa icio githie wira ni wariganirwo ririkana mihitwa iria wehitire mbere-ini ya Ngai ukiuga gutura wi muthingu ukiuga ni Ngai andathima gutura ndi muthingu gutura ndi wa mahoya gutura ndi kiugo-ini kia Ngai gutura ndutaga wira wa Ngai gutura nyumaga Ngai thutha kinya ndeka ya mwico ona gukua gwakwa ngakua ndi thiini wa Ngai no mihitwa eyo ni wakinyire handu ukiriganirwo. Rucini rwa umuthi ndoka gukuririkania nigetha uririkane mihitwa iria wehitire mbere-ini ya Ngai indwaire guoko na iguru ukiuga ni watiga shaitani ukiuga ni watiga maundu maria mothe moru ukiuga ni watigana na waganu ugikinya handu ukiriganirwo ririkana maithori maria wariraga ririkana kiha kiria wari nakio no ugicoka ukiriganirwo. Oh my Ngai aroturirikana niguo tukorwo tukihoya muthikiriria wa Kameme kau kamwe gitigiritie ndagika 19 cihande thinacara
Ngai nĩ arĩirie ngoro yaku na bishop akihoya no wego nawe uthie mbere ya mwathani itikira gwĩcokanĩrĩria na bĩcũthĩrĩrie wone nĩ kũkũu aneka mĩhĩtwa nĩ kũkũu anĩrĩra mwathani nĩ ngacoka njokie ngatho nĩ maũndũ maigana Ngai agwĩkĩire ũkĩriganagĩrwo nĩ maũndũ maigana nĩ makinya maigana Ngai agũkinyithĩtie o ũkĩriganagĩrwo wĩre Ngai akuohere nĩgetha nake bishop atũhoere kĩroko kĩa ũmũthĩ tũgĩthiĩre na mbere na tũrorereirie gũkĩtiriha tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu bishop. Thank you Karitei. Na tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa atũhe. Nĩguo tondũ kwĩ mũndũ ũthikĩrĩirie kameme kau ka mũingĩ na ngĩ nake aratũbora thĩinĩ wa Facebook. Oh yes. Na nĩ igua maũndũ arĩtie. Hihi nĩ mũndũ wĩ Amerika kana bũrũri ũngĩ wa nanja kũndũ kũraihu. Nĩguo erĩte Ngai ũngĩkandwara kũrĩa ngoro yakwa eriragĩria niĩ na niĩ nĩ ngagũtungatĩra ndikariganĩrwo nĩ mawĩko maku. Yes. No mũndũ agĩkinya handũ ona ndaririkanaga ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Oh yes. Ndaririkanaga mĩhĩtwa yake atonyire waganu-inĩ atonyire maũndũ-inĩ ateciragia no akorwo thĩinĩ wamo. Ngai arera Jakubu coka Betheli. Oh yes. Coka nyũmba-inĩ yakwa. Amen. Coka nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai ena kĩrathimo gĩaku. Hallelujah. Kũrĩ maũndũ mangĩ watigarĩtie Ngai ndarĩkĩtie nawe. Oh yes. Kwĩ maũndũ mangĩ matigarĩte. Mũndũ ũngĩ arĩ wa praise and worship, mũndũ ũngĩ arĩ mũtungatĩri nĩ kwariganĩire watongoria kinya kanitha ũkĩriganĩra. Ngai arauga cokerera wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria. Reke tũhoe anĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima. Inamia ũthiũ waku harĩa hothe ũrĩ, ona we wĩ nyũmba gwaku, ona we wĩ toro, thengia mũrĩngĩti, tũhoe Ngai. Nĩndagũcokeria ngatho Mwathani witũ, we mwene hinya wothe, we mwĩhokeku na we mũthingu. Nĩ wega rũciinĩ ũmũthĩ tondũ Mwathani nĩ ũnjĩtĩte anĩgetha ndirikanie andũ aku ciugo iria Mwathani marĩtie, ona makĩhĩta, ona makiuga maũndũ marĩ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ hatĩka-inĩ. No atĩrĩrĩ Mwathani, we nĩwe Ngai na nĩ ũtũheaga ihinda rĩngĩ rĩa kerĩ. Ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ ũtũhe chance ĩngĩ tũkũrutĩre wĩra, tũgũtungatĩre na tuge ũhoro wa mawĩko maku. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani witũ nĩ ũndũ wa tha ciaku ona nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani. Ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ tũkariganĩrwo, ũtuonetie wega waku tũkariganĩrwo. No we nĩwe werire Isiraeli atĩ magĩgakinya bũrũri wa Kaanani matikanariganĩrwo nĩ rĩĩtwa rĩaku, matikanariganĩrwo nĩ mawĩko maku, matikanariganĩrwo nĩ ũrĩa wamarutĩire wĩra mũnene. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho. Rũciinĩ ũmũthĩ kũrĩ na andũ onao maragerera moritũ-inĩ, na Ngai witũ nĩ ngũkũhoya nĩ ũndũ wa mũndũ wothe mũrwaru wĩ gĩtanda-inĩ. Ngai witũ tambũrũkia guoko gwaku nĩgetha ũmũhutie, ũmũhonie, ũmũhe restoration. Mwathani cokia afya yake rĩngĩ na rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũcio tũraga gĩtanda-inĩ Mwathani wĩna hinya wa kũmũkĩria rĩngĩ. Ũcio Ngai witũ wĩna ruo rwa mwĩrĩ wĩna hinya wa kũmũhonia. Nĩ ndakũhoya Ngai witũ nĩgetha ũhonanie rũciinĩ ũmũthĩ Mwathani. Ngai witũ ndakũhoya nĩ ũndũ wa ũyũ wokĩra atoĩ kũrĩa egũthiĩ kũruta wĩra, no tondũ Ngai nĩ ũhingũraga njĩra. Ndahoya Mwathani ũhingũre njĩra. Kũrĩ na ũngĩ wathiĩ embassy ya bũrũri ũrĩa arenda gũthiĩ, angĩ marenda gũthiĩ Amerika, angĩ marenda gũthiĩ mabũrũri mangĩ. Ngai ndahoya favor arĩa othe megũthiĩ embassy, ndahoya ũmũthĩ Mwathani njĩra ihingũke in the name of Jesus. Na Ngai witũ ndahoya maũndũ marĩa makwĩrĩire nĩ makaririkana gũcoka Betheli, nĩ makaririkana gũcoka nyũmba yaku ona gũcokia ngatho. Nĩ ndagũtĩĩa na ndauga nĩ wega. Ngai witũ ndahoya nĩ ũndũ wa mũndũ wathiĩ cira-inĩ. Oi Mwathani ngari-inĩ ndaramenya ũrĩa gũgũtuo, ndaramenya cira wake ũrĩa ũgũthiĩ. Ngai witũ ndakũhoya ũmũtetere, ndakũhoya ũrũgame nake. Na Ngai witũ ndahoya mũndũ we akaririkana gũcoka nyũmba-inĩ yaku gũcokia ngatho ona gũkwĩra nĩ wega, agaturia andu na akũgathe. Nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa ciana ireka kĩgeranio kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Ciana cia tũirĩtu na cia tũmwana, Ngai witũ othe ndamanena moko-inĩ maku anĩgetha kuoneke ũhotani. Ndahoya nĩgetha Mwathani maumĩrĩra makiuma ma kĩgeranio ũgakorwo na ũhotani mũnene, ũkeonania atĩ we nĩwe Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa. Nĩ ndakĩhoya nĩ ũndũ wa motungata mothe Ngai witũ andũ maragũtungatĩra namo Mwathani,
megiritanĩtie na kiugo gĩaku, megiritanĩtie na ihiga rĩrĩ rĩtagwo Jesu. Ndahoya Ngai witũ mone umithio, ndahoya Ngai witũ mone ũnene waku na ũhotani waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndakĩhoya nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya, ndahoya thayũ, ndahoya Ngai witũ kuonekerwo nĩwe, na maũndũ mothe ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Ona ahũri biacara na arĩa maruta mawĩra ma wabici, Mwathani ndahoya Ngai witũ marathime. Arĩa mandĩkĩtwo na arĩa meyandĩkĩte, ndahoya kĩrathimo gĩaku. Ndagocokaria getho ndagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mwega. Gĩtũrathimanĩria hamwe ithuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Thank you so very much Bishop. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhoera na gũtũrathima. Yes. Na no nyende tutuhe namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda hihi gũgĩkwarĩria baadaye. Yes. Na biũ no wega mũndũ gũkĩmenya atĩ kanitha wĩ harĩa Gĩthũrai gĩa 45. Yes. Harĩa wahĩtũka reri. Na kanitha witũ wĩtagwo Hope of Life Family Church kũrĩa Gĩthũrai 45. Yes. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake kabisa. Na mũndũ ũngĩenda mahoya kana kwaranĩria na niĩ, no ndĩmũhe namba yakwa ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 11 66 44. No ndĩmĩcokere rĩngĩ nĩ 0721 11 66 44. Okay. Etagwo Bishop Pipingure. Very good morning. Thank you so very much na tondu wa kiugo kia mwihoko na kiugo gia gutumiriria we na we muthikiriria wa Kameme ka mwingi we wa fatana wa mwanya na no wega ndagikeno nyambe gomejithie megi K24 plus app. Riu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete muno kuria guothe uri ni tondu riu kwina K24 plus app. Ino ni app ina makiria ma movies magana meri na series cia free. K24 plus app ina channels mirongo iri cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Nigwina K24 plus app no thikiriria tafarira ya radio yothe ria wendete o hamwe na tafarira cia TV. Ndurabatara gukorwo na app nyingi thimu-ini, urabatara app imwe tu, K24 plus app peke yake. Ndukido download app ino muthenya wa umuthi thiini wa Google Play Store na thiini wa App Store ya thimu yaku. Ndogathie na mbere gukenera mwago wa K24 plus app tondu ni app iria irakihe mweke wa gukorwo gikenerera tafarira iria ciothe wendete kuria guothe uri utekumakania wi Kenya kana wi nja wa bururi wa Kenya. We no ukorwo kirorera na guthikiriria kugerera K24 plus app. A very good morning, thank you so very much na tondu wa gutirithania hamwe nani kumarira cihadira thaa 10 na riu turorete kuinikiriria tafarira ino nigetha ngoro ngiherera muthuri hete gitio muno gwetu gatonywa mbogwa mena muthe kiegi na mathie magituterefa thiini wa arahuka. Joki ngatho muno ni tondu we wanyandikira kuria thiini wa 20014 na ngona ndomereri yaku wega ngakiona mundu kwetwo oyo to muthoni kuma Ngong arauga thank you so much for reminding us to give thanks always. Eni cokagia ngatho hindi ciothe ni tondu wa mawiko ma Jehova. Ngeithirie Father Disho Kamau, Father Kamau, Father Kiwari, Father Roiro, Muthui wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Etagwo Muthui. Hey, okay. Ono Muthui wa Inaina kwa kule Ting'ang'a. Ngeithirie tumia Ting'ang'a nowe Gemwa Mere Pigo Jeki Muthui wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Okay. Mashari wa Muthurwa market, thank you so very much. Nagona ando ingi muno maratwandikira no dra refresh na kugo ndumiriri yaku 20014 kuno kuginya mukira twaranirie nawe ndacokia ngatho muno mwana uri ungi wa Facebook itana tiriha ni ngwenda kuga kwina ando ingi muno murutangura wa Thika. Pastor Njagi na akoragwo kule mwana wa Eldoret arauga atiriri Bishop amenikumbusha mbali sana, abarikiwe sana, beautiful morning and thank you, God bless you. Wagashoni kuma kule Kenyatta Road, good morning. Dugate ya Pastor Sir James, a very good morning. Na ugetherie mundu wetwo Njoroge James shohi wa magi na king'ori wa Muiga arauga ni arathimwo. Geni ya B ni Shiro wa Naivas kubwa kuria Nyaivasha na akauga ni murathime muno ni kiugo kia Ngai. Amen. Na ndo ingi muno aria maranyandikira mundu ta mundu gwetwo Wagda Devi wa Wagda Spares kuma kule Kirinyaga Road
my brother Delito wa nyumbani concept mena Joe mugeithike muno Mr. Sang Timber, God bless you. Dama mobile spares, asante sana. Ndamugeithia na my brother Mofa. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩ ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria inonania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kahiũ ka mũingĩ. Kabisa ũguo nĩguo kũhana K24 Plus app. Ugatinde ukigia gutinda ugikira app nyingi thimu-ini ati thimu nginya ndungihota gukua na uria ina app nyingi tule hangaga nginya kahiuha na ndungata Ngai ni uranjira ati muthenya wa mweri 3 niguo kwina woko murahaririria. Yes, twina woko turahaririria na woko eno ni mwathani wanjaririe horo wayo. Okay. Na ni tondu wa maundu maria marathi na mbere bururi-ini witu wa Kenya. Yes. Na ithu twi ndungata cia Ngai kiria turabatara ni mahoya. Na riria andu mara launch campaign cio cia maundu maria mangi ithu tura launch campaign ya National Peace Candles. Yes. Lighting. Yes. National Peace Candles lighting. Na twako tugithie maguru. Okay. Kuma Nairobi kinya Naikuru. O kwari horo wa thayo na kuhora bũrũri wa Kenya. Okay. Yes. Koguo ino ni woko munyitanĩire na ndungata cia Ngai mwanya. Yes. Nigetha muthie mutware mushumaa wa thayo. Tugatwara mushumaa wa thayo Naikuru kuma Nairobi maguru tugathie mathaa 31. Mathaa 31 haria gwatukira mukahuruka. Mugathie na mbere. Tugathi na mbere mumagarite mushumaa wa thayo. Yes. Koguo kuma Naikuru andu meka Ngemi, andu meru Limuru, andu mekimende no macomoke bara na mishumaa yao makagwatia magwatie mushumaa uyu munene mushumaa-ini uyu munene matware thayo matũra-ini na nyamu tukamiraunch kana maundu macio tukamaraunch mweri 3 na tugakorwo githura round about hau thĩinĩ to githura indo irikio mumero one nikio mumero wa Nairobi no githina guku mauti Kenya ri nikio mumero githurai na ni andu maruga gothe na hau koguo niko tugeka igongona inene mweri 3 mweri wena ria kuraunchi maundu macio mothe naguo woko tugathie mweri wena kuma mweri 10 na niguka kuriwe Karitei nigetha ngikuhoe uteithio thie kwi Kamresh ni muhoe support nigetha tuhote kugura mishumaa tuhote kugura mai ma kunyua koguo woko ni gakorwo kuo na turamihari na ikorwo no ukorwo wi umwe witu thini wa peacemakers andura marari horo wa thayo na national prayer walk. Yes. Gakorwo horo munene muno. Iyo gakorwo undu munene muno. Tariki 3 niguo muka launch. Muka launch rako. Tugakorwo hare githura 45 hau rungu. O hau rungu hare round about. Hare flyover-ini. Hau rungu. Iyo tugakorwo na andu othe mundu arugama giti ni agoka niga tumahoere. Tutekumenya mundu no amwe na uriku. Yes. Kabisa. Twina ndungata cia Ngai nyingi. Atiri undu ungi. Yes. Kabisa riu turorete kuinikiriria tafarira rucini rwa umuthi. Ni ngatho cia mwanya muno we watwandikira ndumeri we watuthikiriria. Dina kana jwa digital na Bishop tukoro tukiumagara
very good morning kuma gwa kameme kau ka muingi. Thengio nĩ gũthikĩrĩria tabarĩra ya Kwigagura Kiroho. Niĩ njĩtagwo PK kama wa Karitei. Tuma gũkũ na Bishop Pipi Ngure. Akĩkara Joa Digital gagĩgũikia kũrĩa mwena wa nenda-inĩ cia kĩrĩu. Mose wa P na mũndũ gwĩtwo Mũtheki gwashinda kuona rĩngĩ. Ngina kĩarie nĩ ũrĩte mũno. Ngai arokugarurira riboti yothe uhetwo ni andu, a negative report na riboti yothe ungikorwo uhetwo ni ndagitari ati we ni uguthinjwo, ati we ni uguthii atia, ndirenda kuga Ngai arokugarurira riboti ciothe. Ni turonio muthenya ungi Ngai agikanja marua ma mbere ona rucini rwa muthi riboti yothe rehetwo ni andu ati we ni uguthira, ati we ndu make it, ati we kihiko giaku gitikurugama. Nona mariboti macio mothe thiini wa ritwa ria Jesu arokugarurira. Etako Joy Janet mena shiro wa GP. Thank you muno mwako wa Boymani. A very good morning. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai na yogwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ mũthĩ na hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen and amen. Tucemanie rũciũ ithaa tarĩrĩ kuma thaa 10 nginya thinacara tabarĩra-inĩ o ĩno Kwigagura Kiroho. God bless you. Ngai arokuhonokia kũgũrũ gwaku gũtikaingĩre mĩtego-inĩ ya shaitani. Ngai arokũgitĩra we na mũciĩ waku na indo ciaku cio. Oginyagia mũthenya wa rũciũ ndigira gĩtĩ gĩkĩ mũthuri ũgwetwo Gatonyo wa Mbũgua mena Mũtheki Ngai. Gwa kameme kau ka mũingĩ nĩ cihanda wega thinacara cia rũcinĩ.